Ino niyo mbica ĩrĩa ĩrokete gũtũnga aruti a wĩra sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kĩroko kĩa wakerĩ. Mahiga manene na maritũ magĩitwo cingĩrĩro-inĩ na ciumĩrĩro cia icukĩro ithatũ iria ikoragwo taũni-inĩ ĩyo, thutha wa gũtinda magomete mũthĩ wa mwambĩrĩrio magĩtetia thirikari ya Nyĩrĩ nĩ kwenda kũmahamũrithia gatagatĩ ka mũciĩ ũcio. Mahiga maya marĩa marekũĩrwo gũitwo nĩ thirikari ya kaunti itemi-inĩ rĩa gũthatia mĩhang'o ya ũkui gatagatĩ ka mũciĩ ũcio marurumũrĩte marakara makĩria gatagatĩ ka arĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ, arĩa marenda thirikari ya Gavana Mutahi wa Kahiga gũtiga kũmatanga. Kaĩ tũrĩthumbũragwo nĩ kura citũ iria twaikirie? Kaĩ kĩhoto kĩa mũingĩ kĩagĩire kũ? Andũ matararũmĩra katiba article 1 mũingĩ ũrĩa ũrenda. How comes at no to higiro stage ito now by the way ni twamuvete into the court of appeal. The county government negrabire gweterera judgment ya court of appeal katiguo nigetha tuikare thi na county government stakeholders to negotiate. Matire na ũmũndũ na matiraiguĩra rika rĩrĩ inini tha na ciana tondũ rĩrĩa kwa jadi turumũrana icio rĩ na ciana ciũire stage rĩ nona mĩaya nĩ mĩingĩ gũkũ kĩruzo tũtiraigua tũiganĩire na ti wega. Ũkui ona kũrĩ o ũguo nĩ ũcokereirie icukĩro ciothe ithatũ igĩtwarithia mĩhang'o ta mũtugo. Andũ agima matingatagwo na thiarĩ, ũngĩtungata na thiarĩ no nginya tũcoke, no ndagatungata na kĩhoto nĩ tũgathiĩ hĩndĩ agetĩkĩra ũrĩa ithuĩ twendaga. Koguo ithuĩ tũngĩũria tũtigwo gũkũ acio maroka agenire nĩ maikũrũkio o ithuĩ tũtigwo tũrĩ o ũrĩa tũĩ. Stage ĩno nĩyo tũrĩagĩra na ngari icio nĩcio tũrĩagĩra tondũ rĩrĩa customer kaigwo gũkũ ĩ customer ũcio nĩ ũkaga gũkwa kĩrũrũgũ na kĩndũ akũgũrĩre. No mwena-inĩ wayo thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩkanĩte gũkorwo arĩo ĩitĩte mahiga icukĩro-inĩ icio. Gavana Mutahi wa Kahiga akiuga gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩhĩtithia ahũri a biacara ayo ĩrĩ na itanya rĩa kũmoragĩra biacara. Ko maragiu ngari ire stage ciagĩte andũ rĩ nĩrĩo tũngĩrauga atĩrĩ nĩ makwena thĩna. Rĩu rĩ ũrambĩria kũnegena ũhoro wa mandathi marendio rũgongo na we ndũrĩ mwendia wa mandathi, we ũrĩ mũtwari wa matatũ. The power belongs to the people. Every Kenyan has got a right of ownership of property anywhere in Kenya. This property does not belong to the county government. It belongs to all Kenyans, even those who are living in Texas. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.